thiini wa ikereka ritu riu ria keri ria uria gwatinda haha ndirakenda tumurike ciegie ndereti na muthenya wa muthi ndira tumurike ciegie uteti orondomwe na utonga wa bururi. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atanyitwo na andu ingi ni njui ni metereirwo nawe mwirori ni wetereire kuona ndumiriri gukirekereria thutha wa thiku iria twakihetwo 30 cia mathaa ma kafyu orondomwe na kuhingo kwa mihaka gukiinikirira muthenya wa rucio. Kogwa Kenya ingi ni matanyite ndumiriri yo kana ni agakirekereria ndumiriri yake muthenya wa rucio na ingi marakiuga tuhingurirwo mihaka guku angi uririkana nacio andu aria makiri na COVID-19 guku bururi-ini no gwithi maragithie na mbere na kwambatira umuthi twandikithirie andu makiria 300 ona muthenya wa ira niguo kiri na aria aingi muno 380. Hihi ri turorete hata bururi na utonga witu naguo tukwaruhura na njira iriku na hono tugukihutia ciegi uteti hatari kuria marigu ndina ndagitari kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a. Reke tunyitanire hamwe nake atwire Murang'a kuhana atia agitiga guikaire atia na agitwire maundu uria maikarite. Ndagitari karibu sana ororingi tutirigaine njira ukoretwo hana atia? Niguo ndi mwega muno no wega kwira andu njitagwo Dr. Moses ndungu wa Mwangi na ndi mwega kuma riria twirigaine Murang'a ni kwega umuthi ni gwatinda kariua na ni ukiuga gaka ni kahinda ka heho na noguo Julai gikoragwo ihana kwoguo gutiri undu tungiuga uhitanite. Yes, haya karibu sana ororingi ndenda twarie uhoro wigie muno makirio kwarahura utonga wa bururi na no tugukihutia ciegi uteti. Homa nawe ya corona niyo igithiete na mbere na gutuika kienji muti guku bururi-ini. Riu ni twambitie kwandikithia andu 300 wambatira twambiririe uguo riu tuyoka 200 riu twi 300 wa muthenya. Hihi ni tukinyite haria hariho? Ni wega muno kiuria kiu ni kiega. Turirikane COVID-19 Kenya kesi ya mbere onekire mweri wa 3 na yambiriirie kuria China mwisho wa December. Kesi iria nyingi ni January. Koguo ni tuge kuma COVID yoneka ri thi yothe ri uyu ni mweri ta wa 7 na Kenya ni ta mweri wa 5. Mweri uyu turi ona miaka iri ingi mweri uyu wa heho he kihuti kirehagwo ni virus yetagwo influenza na kiambagiriria kuma mweri wena gigathie kiambatite gwikinya wiki ya 3 ya June gakinya peak. July ikoragwo iguru influenza yani kio twitaga kihuti kana flu. Tugikinya mweri wa wenana ikambiriria guikuruka na ginya ona to virus turia tungi turehage common cold we coronavirus irehage common cold kuri rhinoviruses irehage common cold ona cio hindi ya mweri wa July no gwithiururukaga. Kwoguo ona andu aingi no moige kahinda gaka niguo magiaga na kimira kahinda gaka niho niguo andu aingi marwaraga kihuti na coronavirus ino ya SARS-CoV-2 niguo tumitaga virus iyo SARS-CoV-2 na niwe irehage COVID-19 disease. Tutinge expect ati ni ku behave differently. Oguo ni turonete ati mweri wa July niguo gukorwo na cases nyingi to niguo viruses ici cia respiratory viruses itambaga na ihenya. Koguo andu matiagiriirwo ni kuone ni gwiciria ati hihi ni gwathuka gukira mbere. Oguo niguo curve ironanagia na tungi expect ona coronavirus ino ni njeru tungi expect ya hota guthie na cycle oguo kihuti githiaga tondu riri ona kuria ruraya ri kuria ruraya Italy na Spain na Ngeretha hindi ya winter niguo virus iyo iratambaga na ihenya muno na riu tondu me sama riua ni rirokire virus ni igwite. Kwoguo ri July gwiciria andu matiagirwo ni gutuika surprised ati niguo kavu itu ihara iguru. Haya tugitigana icio tukingirira uhoro wiria akenya ingi metereire muno nderetio ya mutongoria wa bururi guhingura bururi ni akoretwo tukoreyo tuhingiirwo mihaka na andu aingi muno makiria huri biashara ni marakiuga ona kuria gwitu ndirakionete kuria gwitu Murang'a makiuga ni marenda kwehererio mugiko uria ukiri haria Blue Post niguo mahote kuingira Thika. Aingi makiuga marutaga wira kuria Thika na nokwo marutaga nginya indo ciao cia wira. Hihi kuringana nawe ni ikinya rigukorwo ririaga kuhingurira mihaka? Ni wega turirikane atiriri riria COVID-19 yokire Kenya kwi maundu maingi
mutongoria wa bururi akirire ahetwo advice ni ataramu a infectious diseases kiama kiria gigitongoragia horo ucio na restrictions icio ri no kuririkana ni cukuru ikihingwo kanitha ikihingwo tugicoka gukigia kafyu ya kuma thaa 1 na gwi county irari hinge ta Kilifi na Kware riu ri they know athi ko iria hitukite ni tuonete president aki ease restrictions ici akorwo ni kafyu ikarutwo 7 pm igakinyio 9 iginya 5 na akorwo ni county ta cia Kilifi na Kware ni cia hingurirwo riu county iria itakoretwo hinguritwo ri ni Mambatha na Nairobi na ni tondu guku ni kuonekire ni kuo epicenter ya murimu uyu riu ningire twi July ni hindi cases ciambatite ndigwiciria mutongoria wa bururi handu hahuthu turirikane COVID-19 ina impact ya ugima wa mwiri kurigiriria lives na ina impact ya economy ni undu wa uboco uria andu meethagira itagwo livelihoods hena balance president ekubatara kurora between lives and livelihoods na kiuria kiu gia kuga atiriri twahingura Nairobi for example na Nairobi ni kuo kwina transmission iria nene ri uguo ni kuga atia ni kuga ati twahota kuhingurira andu mathie magatware merimu na kuicagi-ini counties ri cierede na ni tuonete president akiuga atiriri o county ikorwo ina thibitari itandata magana maigana matatu o county na ni tuonete magithie makiugaga menacio undu uria itari ndiratuika sure ni kana yes mwina thibitari kwina arigitani trained na mekuhota ku deal na cases ici wona cioka koguo maundu macio ni balancing area president egukorwo nayo na tutiagirwo ni gutuika blinded na the fact that we July na cases ni irabata so balancing between lives and livelihoods to nayo economy ni gwite andu aingi mena thina kuri andu marahingirwo nyumba kuri andu matari na irio ona akorwo ni magetha maria tugethaga Murang'a na tukagetha Nyeri maingi maria gwoku Nairobi indo icio no iroka na thina my opinion ni atiriri president ena kibarua kinene ni ndiramuhoera nigetha agitua itua riri it is between the stone and the hard rock no ni kuroneka possibly it is time ko ease restrictions a little more turathi tuhingurite pole tukarora a little more koguo agi choose kuhingura ri Nairobi ri na Mambatha ri which would be a good decision ri adu nie no nyende kwira adu mungikorwo mwi guku Nairobi na ni mukoretwo mwi guku gaka ti kahinda ga gutengera ta gicagi korwo no utumagire aciari aku na cucu mbeca cia kumatinda tindikari ona korwo ni gukuhingurwo ri that would be good tondu riri measures ciria ciiko cia ku control murimu uyu turirikane iria individual cia social distancing hand washing sanitizing na gwikira karembeko maundu macio ni magirwo ni guthie na mbere uhoro wa ku ban public gatherings ucio wagirwo ni gukorwo wiho tondu kahinda tiga kinyuka andu kwirwo ati no muthie mukagathe publicly tondu cases no irabata so na turirikane wona mundu oneka positive na ni ndirenda kuririkania andu haha gutuika positive ti kuga we murwaru ni kuga we na virus na 80% ya andu aria positive matiri na symptoms no haya 20% mena symptoms ile 15% mena symptoms na hari 5% aria mararwara piu na tondu elderly people aria akuru mundu wina underlying medical conditions koguo gwika kwigitira we mwene na kwiyoga moko sanitizing gwikira karembeko
wĩgitĩre we mwene na ũgitĩre andũ arĩa wendete. Maũndũ macio nĩ mekũbatara gũthiĩ na mbere. So I think president ena kĩbarũa kĩnene. Nĩ njũĩ traders mangĩenda kũhingũrwo no gwĩ kũmwe kũngĩhingũrwo kũngĩrehe thĩna, especially kũrĩ andũ megũ crowd. Arĩa kũrĩ andũ megũ crowd. Koguo andũ aitũ mũrimũ ũyũ tondũ watonya mũno nĩ mũru. Ona kũngĩhingũrwo we mwene ũmenye wĩna individual responsibility we mwene. Ũrĩa ũroraga ũkona haha ingĩgera ndahota kũgwa irima ũmenye ũrĩa ũgũikara ona kwahingũrwo. Yes. Haya, tũmbe tũtigane na icio ciĩgiĩ COVID-19 tweterere ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri akiuma no ngũgwetha nĩ gũtuithĩrania marĩa agagĩkorwo akiuga. Tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti. Ũteti naguo no ũgĩthiĩte na mbere na kũhiũha ciande ona thengia wa gũkorwo atĩ gũkĩrĩ na corona gũkũ bũrũri-inĩ. Ateti nao marakĩoya kamweke gaka gũkiuga gũgĩtitimũrana. Nĩ kũrĩ na bill kĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya Senate ya allocation bill oro wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũra kana counties. Bill ĩno ĩgĩgĩtuĩka nĩ yakĩhĩtũkio nĩ Senate kũringana na marenda ĩgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Bill ĩno kũgĩtuĩka nĩ yahĩtũkio county 18 ciahota gũkorwo kana 15 ciahota gũkĩrwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 15 kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra. Ndeto ĩno kũringana nawe nĩ kana woni waku na mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ bill ĩno? Tũmenye atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a mũrima Kenya, hena ũndũ ũmwe tũkoretwo tũkĩenda mũno na nĩ tũiguithanĩirie. One shilling, one person, ciringi ĩrũmĩrĩre andũ. Na ũhoro ũcio nĩ very important tondũ ta rĩu constituency cia gwitũ rĩ nĩ ũkuona constituency ĩna voters kĩndũ 160. Ingĩgaĩrwo mbeca ũndũ ũmwe na constituency ĩna andũ 20,000 rĩ. Koguo formula ĩno ĩrokire ya kũrora population rĩ nĩ njega tondũ ĩramũrĩka Kenyans na all of us twĩna rights. Na gũtirĩ mũndũ ũthuraga kũrĩa gũciarĩrwo. Ithuothe mũndũ aciarĩirwo kũrĩa aciarĩirwo ũgĩkora kuo. Na nĩ tũrutaga magoti ithuothe. Koguo rĩ formula ĩyo nĩ ra ensure atĩrĩrĩ atĩ andũ nĩ megũkinyĩrwo nĩ kĩgĩna kĩao kĩa bũrũri. Rĩu mbeca ikakĩgayo gĩkĩ nĩkĩo kĩgĩna kĩa bũrũri we ũkagaĩrwo ciaku na niĩ ngagaĩrwo ciakwa o harĩa ndĩ. Ĩno nĩ improvement as far as I'm concerned. Kũringana na akorwo nĩ Central Kenya kana nĩ Western Kenya kũrĩa kwa Baruhia kana nĩ Nyanza kũrĩa gũkĩrĩ na andũ aingĩ. Nginya na coast nĩ kũrĩ county ciĩtagwo Kilifi ikoragwo na andũ aingĩ. No ũhoro ũcio rĩ county cia Northern Kenya rĩ iria ciĩna bũrũri mũnene rĩ no andũ per square kilometer ti aingĩ ũguo rĩ no nginya matete. Na gũtirĩ hĩndĩ ũgakenia mũndũ wo. Hĩndĩ ĩyo tũrahũthĩraga formula ya hakuhĩ yakuga ya kilometer 1 shilling 1 kilometer rĩ tũra disadvantaged. Na no kĩo tũrarora ona tũgĩthiaga na mbere na nĩ part of the reason nĩ ngoretwo ngĩona BBI nĩ gũtũteithia mũno tondũ thĩinĩ wa BBI hena ũhoro ũcio wa 1 shilling 1 person, 1 vote. 1 shilling 1 vote 1 person. Ũhoro ũcio tũngĩona ũrĩa ũgũka na ũingĩre thĩinĩ wa BBI wega rĩ na ũkorwo ũhoro ũcio nĩ ũroretwo thĩinĩ wa BBI rĩ ũhoro ũcio nĩ gũteithia gĩcigo gĩa gatagatĩ. Tondũ ideally twĩ marginalized tũkĩaria ũhoro wa ũgai wa mbeca cia bũrũri. Na ũmenye tũkĩrora ũtonga wa bũrũri Mount Kenya region we contribute 30% ya GDP. No tũkĩgaĩrwo mbeca rĩ citũ nĩ nini. So niĩ ndĩrahoya Senate na tũtikoragwo na itĩ nyingĩ Senate by the way. Tũrĩ andũ a Central andũ a Mount Kenya itĩ citũ cia Senate itikoragwo ciĩ nyingĩ. Nĩ ũgũcitara ũguo compared to the rest of the country. That is how
ukuona twi marginalized in terms of representation na gaka nĩ kahinda ga gũkorect maũndũ marĩkũ macio koguo ngwĩciria nĩ gũkorwo na nditimũrano thĩinĩ wa Senate nĩ ũndũ wa arĩa marahana ta maratunywo na aya maroneka ta marongererwo tondũ no megũkiuga atĩrĩrĩ o nĩ gĩtunywo mwana rĩ gĩikagĩrio mũngwĩkire nĩ ũndũ wa mathaa ndagĩtarĩ ndĩra tũhutie ciĩgiĩ kũrĩa gwitũ Metumi nĩ tũronire atongoria kũrĩa Metumi magĩkĩũka hamwe mũndũ ũgwĩtwo Kang'ata mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Iria gavana na mũrũgamĩrĩri wa atumia Sabina Wanjiru Wachege tũrĩendete andũ a Metumi ĩno nĩ ndeto tũkoretwo tũkĩhoya na twetereire kwa ihinda iraya gũka kwa atongoria hamwe nĩ kuga atĩ wa mbere mangĩekire ũguo tene tondũ kwĩragwo ita rĩtarĩ hamwe rĩ rĩũmbũragwo na njũgũ memwe na hĩndĩ ĩrĩa andũ a nyũmba ĩmwe mararũa rĩ thũ nĩ cionaga harĩa igwĩka atĩa ikũingĩrĩra ningĩhoya ũguo marekire meke ũguo tondũ mangĩekire ũguo tene na tondũ kahinda gaka gatigarĩte ka mĩaka ĩrĩ rĩ tutanathiĩ gĩthurano gĩa 2022 rĩ tuone kwĩna development ĩroka thĩinĩ wa gĩcigo gitũ koguo ningewapatia heko na njuge ona arĩa hi matigĩtwo nja rĩ magerie njĩra ya gwĩka atĩa ya gũka hamwe tondũ Mũrang'a tugaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ rĩrĩa atongoria aitũ mararũa rĩ matirateithia Wanjikũ no rĩrĩa manyitanĩte rĩ bũrũri witũ nĩguo ũngĩhota gũthiĩ na mbere yes he kĩũria ndorio haha nĩ ngũkĩenda gũgĩkũria ndĩrorio kana mwaka wa 2022 nĩ tũgakuona rĩngĩ ballot-inĩ Dr. Moses ballot-inĩ ya 2022 nĩ mũĩ niĩ ndagire na kĩoneki gĩa kũrũgama gavana 2012 na ngĩũka 2013 ngĩtuĩka namba 2 2017 ngĩtuĩka namba 2 na ndarĩ na kura nyingĩ ciarĩ nyingĩ no kũrĩa itaiganire na rĩu tondũ wakinĩ wakwa ũcio ũkoretwo kuo rĩakĩrĩkia kĩrĩa rĩ ndĩroria andũ arĩa mathuraga Mwangi ũcio ũngĩ rĩu moke kwĩ Moses nĩgetha tũgĩe na tucenjie mbeũ koguo Dr. Moses tunasema mbele iko sawa na Dr. Moses Murang'a County tũrĩkire hau ndagĩtarĩ ndiũ kana nĩ ũrĩ na ciugo cia mũthia ũngĩkĩenda gũgĩtwĩra ndagĩka oro ĩmwe no njĩrire andũ a Murang'a na andũ a Mount Kenya tũthikĩrĩrie ũrĩa president witũ egũtwĩra especially kuhusu COVID-19 na tutige kuoya ũhoro wa COVID-19 oro ũguo na tũngĩhingũrĩrwo ndiroiga nĩ tũkahingũrĩrwo president nĩwe ũgũthura tũngĩhingũrĩrwo nĩ tũtige gũteng'era icagi-inĩ tondũ kwĩna andũ akũrũ aitũ kwĩna arĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria andũ acio twĩ gũkũ Nairobi no wega no maũndũ magĩthiĩ makĩhũthĩte tũgĩkinya August ũguo na kũu September ũguo tondũ riũa nĩ rĩgũcoka ĩgwe rĩu no tũgĩthiĩ kuo otherwise andũ aitũ tũnyite mũtongoria witũ wa bũrũri mbaru nĩgetha ahote kũrĩkia wĩra wake ũrĩa twamũheire atarĩ na arĩkie wega na ĩka mũndũ ũrĩa ũngĩenda agwĩke andũ aitũ a Murang'a atongoria nĩ wega kũnyitana na mũikare ũguo nĩgetha na Dr. Moses angĩgĩũka 2022 akore bũrũri mwega aya nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ gĩkwendithĩria mahinda mega nginya hĩndĩ ĩyo gĩtũgagĩkĩonana. Thank you, sir. Aya, karibu sana. Ũcio nĩ mũthuriti ndagĩtarĩ Dr. Moses na niĩ njĩtagwo mũthuriti Sam Mũirũrĩ. Mũtũritũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangeci wa Maina. Tũcemanie cianda thaa 3.